Thutha wa minista wa ukui Davis Chirchir kũrugũria tabarĩra ya gwaka barabara ya kilomita 36 kuma Ithagani gũthiĩ Ngorika nginyagia Kanyerere kiumia gĩthiru, ateti amwe mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro nĩmanyũrĩririe tabarĩra ĩyo makiuga nĩ ya kũhinga mũingĩ wa Olkalau maitho. Na rĩu mwene kandarathi arĩkĩtie kwanjĩrĩria wĩra, mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi wa Kĩũnjũrĩ na mũhũranĩri gĩtĩ kĩa mbunge kĩa Olkalau na kĩama kĩa UDA Mũcina Nyaga nĩmokĩrĩire mwahũ wa mũng'ethanĩro makiuga thirikari ndĩrarugũria tabarĩra cia ũkũria Olkalau nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩnyini kĩa mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ. Ruto aroka kũrĩra barabara na kĩaraho rita rĩa mbere rĩ he gatika karahurahuria katika kareka atia no mĩaka ĩngĩ yothe rĩ nĩ ũtũraga wetereire. Tũroiga ithuĩ tofauti citũ cia gĩsiasa nĩ tũkwamba gũcieheria, twambe tũikare harĩa tũkũmũtetera kĩrĩa mũtarĩ mwambe mũgĩe nakĩo, na hau nĩho tũrĩ. Maugĩte nĩ gĩconoko kuona mwahũ wa mũng'ethanĩro ũkĩenda aikari a Olkalau matikagunĩke na tabarĩra cia ũthii wa na mbere, o rĩrĩ gĩcigo kĩu gĩkoretwo gĩtigĩtwo na thutha na njĩra nene. Inyuĩ andũ a Ngorika rĩ mũtũraga mũthuranaga, o mwaikia kura rĩ mũgacoka kũrĩra o rĩngĩ mathĩna manyu mũrĩ o nao mo. Niĩ ndĩ haha ndoka kũhoya kura na gĩtĩo, na niĩ ndirĩ mũndũ ngũruma, ndirĩ mũndũ ngũcambia, tondũ onokorwo nĩ tũrarumanire matinga macio me harĩa Ithagani matingĩrehwo nĩ irumi. Kahinda-inĩ o kau atwarithia a nduthi mwena wa Olkalau maugĩte matingĩthũra tabarĩra cia ũkũria o hamwe na kũhingĩrio ciĩranĩro iria merĩirwo nĩ thirikari, na oho makenda mbeũ njĩthĩ metheme kũhũthĩrwo nĩ ateti gũtumũra ngũĩ hĩndĩ ya mĩcemanio ya kambeini. Thirikari ĩno ya Samoei Ruto nĩyo ya mbere kũrehe affordable nyũmba cia hinya na nyũmba thaka thĩinĩ wa Olkalau. Twina expectation nene muno atĩ thirikari itũ nĩ gũtũteithĩrĩria, na torĩa tũĩ president witũ William Samoei Ruto nĩ mũndũ ũkinyagĩra kwenda kũhingia ciĩranĩro. Na maburi maya nĩ maratũteithia mũno tondũ tarĩu nĩ kũraura na mbura nĩ nene na no tũbatare maburi kũrĩa macinani. No nĩ tũcokete tũkamenya thirikari nĩ ĩteithagia andũ. Ithuĩ twĩ ta andũ a nduthi nĩ tũteithĩkĩte mũno tondũ thirikari rĩrĩa yoka gũkũ nĩ ĩratũhũthĩra mũno, na tũkauga nĩ tũrũgamĩte nayo igana kwa igana. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.